Mĩgũnda, ithaka ng'ũndũ ona kana thanju nĩ mamwe ma marĩtwa marĩa matũmĩkaga kũraha mĩgũnda ya mũgĩkũyũ kũringana na ũigana ũrĩa yatũrĩtwo naguo, ĩndĩ wĩra wa watũri mĩgũnda ti wa itherũ. 42 divide by 2. Mĩaka-inĩ ya 1950 arĩ karani wa igoti nĩguo Duncan Kĩirũ wa Karathe ambĩrĩirie gũtũmagwo wĩra wa watũri mĩgũnda ya thirikari kũrĩa Kwale mĩena ya gĩcũa-inĩ na kuma hau akĩgĩa na ũtaaramu mũnene wĩra-inĩ ũyũ. Niĩ ngoretwo ngĩthimĩte mĩgũnda kwa ihinda rĩa mĩaka 30 ndĩ thĩinĩ wa land adjudication. Kũrĩa atũtwarĩte ikinya gwa ikinya harĩ gwatũra mĩgũnda na kũhanda ibũya o gwata raini cia rũgiri. Na hihi nĩ moritũ marĩkũ Mũthara wĩthĩ anacemania namo wĩra-inĩ ũyũ? Mũndũ nĩ endaga kũgaya mũgũnda no angĩ matirenda, ũgakĩgĩa na ngucanio. No rĩu thutha wa ngucanio icio rĩ, nĩho tũthiaga tũgakĩmarĩria, tuona mũgũnda ũcio nĩ wakĩrehe ngucanio mũno tũgakĩamba kũũrũgamia. Gũkũ akĩmenereria ciĩko cia arĩa etĩte eyendi na makoragwo magĩtũmĩra ungumania kũrĩ agai mĩgũnda nĩguo mahatĩke mĩhaka ya arĩa mariganĩtie. Kahinda karĩa tũkoretwo tũkĩruta wĩra ũcio, tũmahĩtia tũtiagaga hangĩ na hangĩ, tondũ andũ nĩ different, nĩ ngũrani, o mũndũ arĩ mũrutĩre wake wa wĩra. No ti aingĩ mũno, kũndũ kũingĩ nĩ arĩa tũgeragia kũruta wĩra exactly ũrĩa mũgũnda ũhana. Mũtumia wake na mwarĩwe makĩgana ũrĩa mũthuri ũyũ endete wĩra na kũũruta na kĩo thengia wa mĩaka yake. Ngakena nĩ ũndũ akĩrerire ciana na agĩthomithia nĩ ũndũ wa wĩra ũcio arutaga. Na rĩu ona arĩ o mũkũrũ ũguo rĩ, nĩ etagwo nĩ andũ na agathiĩ akamathondekera mĩgũnda. Gũkũ agĩikia ihoya kũrĩ agai mĩgũnda a matukũ maya. Njũrie surveyors arĩa mekuo tondũ nĩ anake anini, hĩndĩ ĩrĩa megũthiĩ gũthima mũgũnda wa mũndũ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ nĩ akwĩraga ngĩrĩria kamũhaka hanini, no ũhoro wa kwaria ũhoro wa ma, wakorwo nĩ ũkwenda kũruta wĩra waku mwega, ruta exactly ũrĩa mũgũnda ũcio ũhana. Watũri wa mĩgũnda ũtabanagio na njĩra bacĩrĩrĩku kuona no mũhaka surveyor atigĩrĩre atĩ nĩ arũnga mĩhaka agĩtũmĩra ibũya o ũndũ ũmwe na mĩtĩ ĩno ya kũrũnga mĩhaka. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.